Haya. Hore mutugateri witu Samiro hero wega. Gwadaga mutugateri ukusoko ha kidogo. Soko ha kidogo ndagika imwe. Tondu ni njui we ndiguthi urathi. Na nduri itheru. Na tondu wona wathie tutikuona ringi umuthi. Ndie gwendaga ni tondu gukuhora ndirakuhora usupport buro gubangite kumusupport tondu yakingira ndugukorwo wiho. Awitihega ini sawa namba ni weno 0703 etiwega samia muhe kindu etiwega aikone mwakeneleza migo wapi makofi kwa Yesu wewe wapi kelele haya namba ni 0703 365 962 yes haya nadakwira samine mwe ciringi 5,000 muri iroherwega thank you very much ndakwira Ibrahim ni ciathi ku Ibrahim mutige kioguo andu a Ngai ikogwe kamoko maku uguo no ngiona mundu tareka ugwe na githito njegeke-ini atarenda kigwe rora ucio wina githito rora ucio muriganitie wina githito utareka uguo ningi ndugetigire ningi ati gugika ati twithambire ithuothe kiroko tiende twethamba ko gutire mundu tareka atia ikogwe kira mahua mego uguo goithia ringi wapi marurume ndena na gitio giki Andy Joyce unjire kana igwe tayari tondu wendera utuikirie nigetha oro ucio korwo wi mwega mutungatiri Frank itwega uguo koguo DJ Sesimo hariri rwimbo rwa ibu akingira haria ithuothe tugukira na iguru tugeririe nigetha uhoro ucio ukorwo ukiri mwega koguo Andy Joyce ni urani direct hau uguo nigetha unjire uhoro ucio na iyo muyo online Ngai to murathime na mwikia maundu mega umuthi twigongona-ini ria ibu murigiti koguo wi hau uguo na namba ya thimu hau uguo itigire kunyitirira mwanake uyu nigetha maundu makorwo me mega tondu mundu akurinagia tumai ona niagakurio tumai na twi guku Mark Hotel ungima mwena wa thika uke utanakinya kihunguro kia ruiro uguo uikie mwena waku wa motho uguo uikie maitho uguo ni ukuona mukawa munene wandikitwo Mark Hotel no horo ucio ukorwo wi mwega kana thutha wa kanitha wa JCM niho turi koguo na gitio giki ndirenda mundu gwitwo DJ utunengera rwimbo rwa ibu nigetha aingire akorwo hamwe na ithuĩ wapi makofi ya ibu wewe wapi kelele ya ibu wewe Hola, Napoli.
rũri-inĩ rwa mũrigiti mũrigiti arĩhuwe nĩ Jesũ mũrigiti arĩhuwe rogocei mũrigiti. Haya, wapi kelele ya Yesu wewe? Wapi kelele? Haya, etagwo Ibu mũrigiti, etagwo Ibu mũrigiti. Atia nake wĩikara thĩ ngaoya mũrigiti amarathime na ndaugĩra kĩũngano tũnane mũrigiti ena mũrigiti arĩhuwe nĩ Jesũ mũrigiti arĩhuwe rogocei mũrigiti. Haya, atia le chini eko. Haya, le chini wapi kelele ya Ibu wewe? Wapi kelele wewe? Haya DJ ndĩrenda tũrũgamĩte o ũguo tweheci tũna igũrũ ũguo moko maku na igũrũ ũguo ndĩrenda tũhũrĩre mũndũ ũgwĩtwo mũrigiti rũhĩ rwega ĩka ũguo ndĩrenda ũnyite karwagĩ mwena ũyũ ũnyite mwena ũyũ ũngĩ ũcoke ũrage nĩ twanyitana reke rĩu tuone etha karwagĩ ũguo gethe ũguo na njugire ũngĩona mũndũ ũtaretha ũguo njegeke-inĩ yake hena kĩndũ igĩte atarenda kĩgwe ĩka ũguo gethe getha nĩguo gũkũrĩo getha nĩguo kwa ũmotho ũraga rĩngĩ guoko kwarĩo kwa ũmotho ũraga rĩngĩ guoko kwarĩo kwa ũmotho. Wapi kelele ya mũrigiti wewe? Haya ngwenda ũũ itĩ ici ciuma cia Brotherhood na tondũ ona maingĩra moke maikarĩre itĩ ici nĩgetha twĩbange wega. Ibu arũgamĩte o hau, Brotherhood othe nĩ moke haha sawa, nĩ hega nguga mathi gũikarana harĩa thutha ndaigua nĩ maroka na ũhoro ũcio nĩ mwega. Angĩkorwo wĩ mũini na wĩ gũkũka haha andũ aya angĩ ambai mũikare thĩ rĩu, ambai mũikare thĩ angĩkorwo